Oriri kamiti ya bunge gĩkĩgĩna ĩrathiĩ na mbere kwamũkĩra mawoni ma mũingĩ thĩinĩ wa mũtaratara wa mahũthĩro ma kĩgĩna kĩa mũingĩ wa mwaka wa 2023 na mwaka wa 2024. Atongoria matiganĩte nĩ mathiĩte na mbere kũmũrĩka na kũrekereria mawoni mao. Kũringana na ataramu a mathabu kuma kambuni ya gũtara mathabu ya PKF, nyongerera ĩno yahota gũcũngĩrĩra kũnyiha kwa ũhoti wa Kenya wa kũgũra indo na guo gũkundera kwa mbeca iria rũhonge rwa kũrogota magoti gũkũ bũrũri-inĩ KRA rũrogotaga o mwaka. How much disposable income do Kenyans have? And that discussion of disposable income has a ripple effect to the purchasing power. Now, if the government interferes with the amount of disposable income Kenyans have, automatically then it means you will see a decrease in VAT, you will see a decrease in excise duty, because Kenyans will not be in a position to purchase as much as they could. Akiaria na andĩki a mohoro, mũtaramu wa kĩmbeca James Murulu augĩte rĩendekithia rĩa kuongerera igoti rĩa VAT thĩinĩ wa maguta rĩgũcũngĩrĩra kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre ona makĩria. Ona kũrĩ ũguo, James nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩa thirikari rĩa kũnyihia igoti rĩa ene nyũmba kuma gĩcunjĩ gĩa 10% nginyagia gĩcunjĩ kĩa 7.5%, akiuga nĩ rĩkũgucĩrĩria ene nyũmba ingĩ kũrĩhaga magoti. But then remember, the 2 trillion, for example, that we would be talking about is only coming from a meager 3.5 million individuals and corporate bodies that are actively paying some form of tax. Now, these 3.5 million people are supposed to raise enough tax revenue for the entire population. You can actually see the mismatch, and that's where the problem is. Hamwe na Mendekithia marĩa magathĩkĩtwo mũtaratara-inĩ ũcio nĩ kũgathĩka igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 3% harĩ andĩkwo na andĩkani irĩ mbeca cia kũgũra nyũmba iria irakwo kũgerera mũtaratara wa thirikari wa nyũmba cia raithi. Rĩendekithia rĩngĩ nĩ kuongerera igoti rĩa VAT thĩinĩ wa maguta kuma gĩcunjĩ kĩa 8% nginya gĩcunjĩ gĩa 16%. Andũ arĩa marĩhagwo mũcara wa makĩria ma ciringi 500,000 o mweri nao marĩha ceke thutha wa thirikari kwendekithia igoti rĩao rĩambatĩrio kuma gĩcunjĩ kĩa 30% nginyagia gĩcunjĩ kĩa 35%. Andũ arĩa mathũkũmaga kũgerera nenda cia kĩrĩu cia ũkinyanĩria marĩrĩha igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 15%. Indo cia ũthaka ta njuĩrĩ cia gũtumĩrĩra ikĩongererwo igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 5%, nayo gas ya kũruga nĩyo LPG ĩkĩehererio igoti rĩa VAT kaimana. O thirikari nĩ yendekithĩtie kuongererwo kwa igoti rĩa baita ya o mwaka nĩrĩo annual turnover tax kuma gĩcunjĩ kĩa 1% nginyagia gĩcunjĩ gĩa 3% harĩ mbeca iria mũndũ arĩthũkũmaga o mwaka. Ndeto ĩno nĩ ĩkũmithĩtio nĩ atongoria matiganĩte makiuga Kenya marĩ na mũrigo mũritũ wa ngarama ya mũtũrĩre na magoti maya mongererwo maũndũ nĩ mekũhĩtana. Coming from where we were in the drought, we need to relook. And I have seen there is a lot of communication from members of parliament, which means we are going to sit and see where we can shift, what we can do. It is not anything I can say authoritatively here that this is what we are going to do, but there is going to be a lot of consultation. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.